Thogora wa marĩhi ma thibitarĩ nĩ mũrigo ũkoretwo ũritũhĩire Akenya aingĩ, na nĩkĩo thirikari ĩkoretwo ĩgĩkĩrĩra mũbango wa insurance wa NHIF nĩguo kũhũthĩria Akenya mũrigo ũyũ. Gavana wa Laikipia Nderitu Mũrĩithi nĩ eranĩire gũtigĩrĩra atĩ makĩria ma famĩlĩ 100,000 nĩ magĩa na kandi ici cia NHIF, kũrĩa marĩrĩhagĩra nuthu nayo thirikari yake ĩkamarĩhĩra nuthu ĩyo ĩngĩ. Even if you don't have ona wakorwo ndũrĩuka thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ, thibitarĩ o yothe ũgũthiĩ nĩ ũgũbatara kũrĩha, na no ũteithĩke mũno wĩna kandi ya insurance. Na ndingĩhota kũhinyĩrĩria makĩria ma ũũ kuona o mũthenya nĩ tũkoragwo na harambĩ cia kũrĩha bill cia thibitarĩ. Maũndũ maya no mahũthio nĩ mũbango mwega wa insurance, na ũũ nĩguo NHIF ĩreka. Nĩguo gũkinyanĩria mũbango ũyũ, maabitha thirikari-inĩ no o hamwe na arĩa a rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ nĩ matũmĩtwo matũũra-inĩ matiganĩte kaunti-inĩ ĩno ya Laikipia kwandĩkithia andũ. the business we are on today and we have been on. Mĩhang'o ĩrĩa twĩnayo ũmũthĩ na ĩrĩa tũkoretwo nayo ihinda rĩa wiki ĩmwe na nuthu hĩtũku nĩ kũhinyĩrĩria mũingĩ wĩyandĩkithie na NHIF, na tũrathiĩ nyũmba kwa nyũmba na nĩ tũtũmĩte maabitha aitũ a ũgima wa mwĩrĩ gũthomithia andũ na gũtigĩrĩra nĩ meyandĩkithia. That all our citizens get onto NHIF. Hamwe na ũũ, Gavana Nderitu no eranĩire gũtigĩrĩra nĩ yagacĩria motungata ma ũrigitani thibitarĩ-inĩ ciothe cia mũingĩ kaunti-inĩ ĩno. These professionals and myself, Ataramu aya hamwe nani na thirikari yakwa nĩ twĩrutĩire kwagĩria motungata thibitarĩ-inĩ ĩno, tũtigĩrĩre kũrĩ na maternity njega, kũgĩe na labu nene, tũtigĩrĩre nĩ twambĩrĩria kĩrathi kĩa nursing cukuru-inĩ ũyũ wa KMTC, na hamwe na ũũ twagĩrie ũtungata thibitarĩ-inĩ citũ. generally improving the facilities. Gavana ũyũ araragia arĩ icera-inĩ thibitarĩ nene ya Nyahururu ĩrĩa ĩratanywo kwambatĩrio ngathĩ nginyagia gĩkĩro kĩa level 5. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.